Rwĩmbo rwa 318, nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona. Nĩnyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno thĩno itangĩona. Kuma ndeheana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ mwathani ũcio wakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe, nĩgetha ũnyonagĩrĩrie ũrĩa ngũcihũthĩra ikũgocithagie Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro, inyuĩ arĩ na ariũ a Ithe witũ, tondũ Jesũ ageta na igũrũ oige, tonyai gĩkeno-inĩ gĩakwa. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania. Mwathani wakwa nĩ ndĩkwendaga, we mũtũria wa muoyo wakwa, ũndithagie werũ-inĩ wĩ nyeki nduru, wĩ maĩ maingĩ itangĩnyota. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio wĩ wa magegania. Muoyo wakwa nĩ ndaiga moko-inĩ, we Jehova wakuĩrĩire, o we mwathani mũramati wakwa, Ngai ũcio we wa magegania. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi, tũmũturĩrie ndu Ngai ũcio we wa magegania, wa magegania. Rekei tũhoe nĩguo twanjie service itũ. Ndoka mbere yaku mwathani mũtugi, we mũnene, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga na mahinda. Nĩ twakwambararia, twakwĩra we wĩ wa magegania Jehova. Nĩkĩo tũragũturĩria ndu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo, tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova. Tũgĩũka mbere yaku Jehova, tũrĩ ehia, nĩ twĩkĩte maũndũ ma magigi Jehova, matangĩgũkenia na matangĩkenia andũ a the King of all the glory Father. Nĩkĩo tũrakũria mwathani ũtuohere mehia maitũ marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtakũmenya mwathani. Tũkĩanjia service. Ĩno Jehova, twahoya ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ gĩtagatĩ Mwathani ona kwĩrĩkĩrĩro. Jehova, twakũra nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jehova, ciugo iria ciothe cikwario thĩinĩ wa service ĩno, Jehova, twaria Mwathani cikorwo ciumĩte kuma kũrĩ we. Jehova, kiugo kĩrĩa gĩkũheanwo, Mwathani, reke gĩkorwo kiumĩte kũrĩ we, na reke gĩũke kĩikare ngoro-inĩ citũ, Jehova, na kĩgarũre mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tuthiĩ na mbere na mahoya gũcukũra kwa rũcinĩ, tũikare tũrũgamĩte o ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Tũthiĩ karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaumbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũragĩre na ngoro, tũmaumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai, kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretie ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ no na ũhoro wa Jesu Kristo, wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreru, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũthiĩ na mbere tuge ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai, hiũha gũtũhonokia. Handũ ha kũina venaiti, rekei tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mwathani agocwo. Kanitha, tũgũthoma ithoma ibuku-inĩ rĩa Jakubu, Jakubu 1, twanjie mũhari wa 1 nginya wa 8, na namba cia kuona na ihenya nĩ 1373. Rekei tũtwarane hamwe. Niĩ Jakubu, ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie. Ba gerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenyaga wagerio nĩ ũtũrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna, na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩagĩte ũũgĩ, nĩahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtaana ategũkũmana-rĩ, nake nĩakaheo. Ĩndĩ nĩahoe etĩkĩtie, ategũthangania o na atĩa. Nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahaana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgagio. Mũndũ ũcio nĩagĩtige kwĩgereria atĩ nĩakaheo kĩndũ o na kĩrĩkũ nĩ Mwathani. 8. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ, ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rĩu nĩ tũgũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa thĩ na igũrũ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Tũcokanĩrie hau. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka page 54. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ, Mwathani we ũtagaga gũtũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩamũre. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya page. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhoe ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa mahoya, na nĩ tũkũinithio tũheo rwĩmbo na rwa mahoya, tũhoere bũrũri witũ, president na minister ake, Tucoke tuhoere makanitha maitu, tucoke turikie. Muhoi ni eyũĩ maitu. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndaiga baba nĩ wega, Ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, Nĩ ndaiga wega, baba nĩ wega, nĩ wega. ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, Nĩ wega, nĩ ndaiga wega. baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya, ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩtũgũcokeria ngatho na nĩtũgũgũtĩa mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria citangĩmeka ũrĩa citariĩ. Thengiũ tondũ we ũgũtũũra wĩ Ngai na wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo tũĩ. Wĩhitho witũ mũrũmu gatũrũme ka Ngai nĩwe twetereire. Nĩ wega mũno ithuĩ Jehova nĩ gũtũtua matigari na gũtũthura gatagatĩ wa aingĩ, atĩ ona Mwathani guca mathĩna maya mokĩte gũtũkora, maũndũ maritũ mũno Ngai ma kũguoyohia ngoro citũ na gũtũma ciage hinya na thayũ, we ũratũũra wĩ ũrĩa o Ngai. Thengiũ Jehova tũratuonia atĩ we ũrĩ o Ngai na gũtirĩ ũndũ ũgũkwenyenyia, ona gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Mwathani. Na nĩ ũgũtũũra Mwathani wĩ rĩrĩro ritũ, nĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhoko witũ, nĩ ũgũtũũra wĩ hinya witũ, nĩ ũgũtũũra wĩ gĩkeno gitũ na ũhonokio witũ hĩndĩ ciothe Mwathani witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ we Mwathani witũ Jehova noguo ũrenda. Ũgatũra thĩinĩ wa kĩoya gĩaku gĩtheru tũtige kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no tũkũmenyithagia maũndũ maitũ na kũhoya na kũhera. Nĩ tũherete mũno Jehova Mwathani Ngai from an individual level, ona twĩ ta kanitha waku Ngai. Nĩ tondũ twĩtĩkĩtie atĩ kanitha waku ũngĩrũgama Mwathani, nĩ tũgũkorwo twĩna hinya, nĩ tũgũkorwo twĩna mwĩhoko, nĩ tũkũgĩa rĩũrĩro ona rĩa thĩ yothe ona bũrũri Mwathani witũ. Na kanitha waku nĩ ũkuorotwo na ũkagĩrwo kĩene, nĩ ũkũnyararwo na ũkarĩrĩrio ũru. Andũ Mwathani witũ nginya arĩa moete iturwa cia gũtungata kanitha waku nĩ magwĩka ũru na magathũkia rĩtwa rĩa nyũmba yaku Ngai. Tũiguĩre ta twagũthaitha Mwathani witũ. O we Mwathani witũ ũthuraga Jehova andũ aku na ũkamatua a gũkũrutĩra wĩra Mwathani mahinda marĩa ũkuona magĩrĩire. We no twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũma ngoro citũ cikare o ta ũrĩa ũkwenda, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thĩinĩ witũ na ũtwathe Mwathani. He kanitha waku Mwathani ũrĩ wothe, atĩ mũgambo ũcio Mwathani twaturura mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho nĩtũrĩwĩiguaga ũgatwĩra ĩno nĩyo njĩra kĩmĩgerei. Ĩtĩkĩra mwathi tũkwamũkagĩra mahoya maitũ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũgoci witũ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra mateta maitũ na irĩro citũ twagũthaitha Ngai. Na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ kanitha mwathani witũ Jehova ũngĩkorwo wĩna hinya kahinda gaka, ona mwathi the situation ĩrĩa ĩkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe nĩ ũgũtuĩka wa gũthira. Nĩ tondũ kanitha nĩ ũratwĩra atĩ nĩkuo ũikaraga na nĩkuo ũrĩ mwathani, na tũtĩraga gũgwĩta kaingĩ ma nĩkĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie Jehova tũngĩgwĩta na ma na ti itherũ atĩ maitũ nĩ ũgũtũiguĩra tha Ngai. Ũgatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ if your word abide in us, kana kiugo gĩkorwo gĩ thĩinĩ witũ, nawe wĩ thĩinĩ witũ mwathani witũ, nĩ tũkũhoya maũndũ mothe na nĩ tũkũheo Ngai. Kahinda gaka nĩ tũrahoya thayũ na bũrũri-inĩ witũ, nĩ tũrahoya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ witũ, nĩ tũrahoya mwathani witũ Jehova na makĩria gũtũheria kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩgomeire mwathani all sectors mwathani witũ Ngai. Our economy is at recess, oh God. Rĩngĩ nĩ gũkwaga mwĩhoko mwathani, andũ nĩ marararĩra Jehova. Street families and street children, andũ matarĩ nginya andũ a kũmeciria na kũmarũmbũiya, ona me ũkũrũ-inĩ wao makaga makona gũthira kwao Ngai. Ĩtĩkĩra Jehova kwĩhanda. Ũratwĩra mwaitũ Jehova we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo mwathani. Ũcoka ũgatũririkania atĩ Jehova nĩ ũhiũhĩte gũtuĩka wega Ngai, na kĩrĩa gĩothe ugĩte nĩ gĩkũhinga mwathani. Gũtirĩ kiugo gĩaku kiumaga gĩgacoka gĩtarutĩte wĩra wakĩo. Maũndũ mothe ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩ magũtũhe mwĩhoko, nĩ magũtũhe mĩtũrĩre mĩega, nĩ magũtũhe mwathani tũ thayũ, nĩ magũtũhe ũthii wa na mbere, nĩ mogitĩro, nĩ magũtũhe mwathani tũ Jehova nginya ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũigua gũkwĩhoka Jehova. Itũ tũtikũgĩa guoya mwathani, we ũyũ kwĩna kũrĩa mũrimũ waumire, we mwathani rĩrĩa nginya ũgũthira, nĩwe tũrahoya ũtuĩke wa gũtuonereria njĩra ĩrĩa yo Ngai. Ũgĩtũgitagĩra ũtukũ na mũthenya, ũgĩtũhingũragĩra maitho kũmenya moru na mega, ũgĩtũheaga mwathani Jehova nginya grace ya kũtũikania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona ngoro cia kũheana. Tũratwĩra atĩ ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa wa ma, ũtungata ũrĩa mwathi tũkũgwatagia ngwatio Ngai, nawe ũgakena ũkarathima andũ aku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Nĩtwetĩkia mwathi witũ Ngai atĩ ona nĩũkwendea kũhe mwathani ũũgĩ waku na ũhoreru ũrĩa umanaga na matu-inĩ kũrĩ anene a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, East Africa, Africa and the whole world, oh God. Atĩ mwaitũ Jehova Ngai nĩ ũrĩmaheaga mwathani kwaria na rũrĩmĩ rũmwe na meciria mamwe Ngai. Nĩ twahoya mwathi witũ thĩinĩ wa atĩ nĩ ũkũmahe mwathani ũtugi mwerũ kĩongo na gĩtheru Ngai, nĩgetha ona decision iria mareka mwathani, our president na munini wake, all the cabinet secretaries, all the governors, senators, my father, all the member of parliament, my father king of all glory, all the elected and nominated members of the parliament, my father, nĩ tũrahoya Ngai atĩ nĩ ũkũreke maũndũ mothe magĩrĩre Jehova Ngai, nĩgetha tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũkumanĩrĩra atĩ mũico ũrĩa ũngĩ harĩa tũrona mwĩhoko at the end of the tunnel, tũkoma twĩna hinya, twĩna motungata merũ, twĩna maũndũ merũ na makĩria gũkũmenya na gũgwĩtigĩra Ngai mwega. Nĩ thengiũ tondũ mwathani Jehova maũndũ maya matigana gũtũnina na tũtigũthira, nĩ tũkũrũgama kĩongo na gĩtheru, nĩ tũgũcoka mothe gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we ũgũtũũra wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩ wega mũno gatũrũme ka Ngai endea gwĩtĩkĩra maitũ kuoya mahoya maitũ na ngoro citũ, ona twakwĩhia na twaremwo twĩ ta bũrũri na kanitha Ngai, ũyũ ndũkae gũtutĩra marakara mwathani. Korwo hamwe na ithuĩ ũtukũ na mũthenya, enda gũkorwo wĩ mũrigiti witũ na mũteithia witũ hĩndĩ ciothe Ngai. Na weka ũguo mwathani hĩndĩ ciothe, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya, twacokia ngatho na twetĩkia, amen. Kahinda gaka mũgũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũharĩrĩrie ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai na igũrũ. Ũkũina hymn ya 124, Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga ngorogotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ĩbebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo ũtheri wake mũingĩ ũkanjagararĩra. Mũtĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Aya mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ngĩtagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio Mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mwathani aheo goci. Jesu anenehe. Rũcinĩ rwega nĩ honokete. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Kim. Nĩ ngwenda kũgatha Ngai nĩ mũthenya ũyũ, kũnginyanĩria ona kũnginyanĩria ndĩ mũgima gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro mĩingĩ, agatuĩka wa kũngitĩra ona kũreke nyone mũthenya ũyũ. Ndirenda kuoya kamweke gaka o ũguo tũhũ, no nĩ ndĩrenda kũmũgatha, kũmwambararia ona kuga egũtũra Ebeneza mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ tũgũthomeirwo kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ mũthomi witũ na atũthomera wega mũno kuma harĩ Jakubu, marũa ma Jakubu. Na Jakubu mahinda maya marĩa andĩkaga marũa maya endaga andũ a Ngai makĩrĩrĩrie kũgĩa na wĩtĩkio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ mageragĩra. Nĩendaga andũ a Ngai makĩrĩrĩrie kũgĩa na wĩtĩkio nĩ tondũ nĩonete mahinda nĩ maritũha mũno, na akĩona wĩtĩkio no mongereire kana magerie kuongerera wĩtĩkio wao ona ũtuĩke wa kũrũma, nĩgetha mahinda marĩa magerio matikae gũtuĩka a kwenyenya. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo aratwĩra harĩ Jakubu ĩmwe atĩ tũkenage hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio, magerio mwanya mwanya, nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgũa. Rekagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgũa. Nĩguo maya nĩmo marũa marĩa Jakubu andĩkire, nĩ tondũ nĩamenyete mahinda nĩ marĩritũha, no maritũhe ona ihinda ta rĩrĩ rĩa corona. Akĩmenya ihinda rĩa ritũha, no nginya ere andũ makĩrĩrĩrie gwĩtĩkia, makĩrĩrĩrie gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai, na matongoragio nĩ wĩtĩkio ũcio maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo mahinda marĩa Jesu eraga arutwo ake atĩ mũmenyagĩrĩre, mũkĩragĩrĩrie kũhoya, mũhoyage, nĩ tondũ nĩ ndĩmũhoeire mũtikae kũgũa magerio-inĩ. Nĩamenyete nĩ kwarĩ na mahinda mangĩokire ona magendere hinya arutwo ake, na nĩ ũndũ ũcio nĩameraga na akenda kũmamenyithia, nĩ ndĩrĩmũhoyagĩra kũrĩ awa mũtikae kũgũa magerio-inĩ. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi andĩkire Daudi thĩinĩ wa Thaburi 57 akiuga, akĩra Ngai, njiguĩra tha, Ngai njiguĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ harĩ we ndĩthaĩrĩire, nĩ gũkorwo nĩ harĩ we ndĩthaĩrĩire, ũkũmenyerera rungu rwa mathagu maku o nginya ũgwati ũthire. Daudi nĩamenyete mahinda marĩ na ũgwati, nĩ tondũ mahinda maingĩ akũranaga na andũ a opposition, o ta ũrĩa kwĩna thirikari na ĩgatuĩka ya kũmũbinga, na koguo mahinda nĩamenyete mena ũgwati, na koguo mahinda maingĩ nĩaikaraga akĩraga Ngai, akamũthaitha, akĩmwĩraga Ngai njiguĩra tha. Na noguo ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte orona ithuĩ tũgaikara tũkĩraga Ngai tũiguĩre tha, nĩ tondũ o harĩa harĩ Ngai nĩho hena mwĩhoko, harĩa Ngai arĩ nĩho hena mwĩhoko, atĩ ithuĩ twĩcunjurĩte rungu rwa mathagu make o nginya ũgwati ũtuĩke wa kũhetũka, o nginya mũrimũ ũyũ wa mũmitũko ũtuĩke wa kũhetũka. Na nĩkĩo Daudi onete mahinda mena ũgwati, akĩmenya reke ndĩgwatĩrĩrie he Jehova, reke ndĩgwatanie na Jehova nĩgetha atuĩke wa kũnjiguĩra tha. Bwana asifiwe. Ngakenera Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ ona atumia tũracemanĩtie nao ira mũthenya wa ira, Atumia acio mararĩ na riri mũingĩ mũno, na nginya tũreranaga na nĩ ma atumia aya Ngai nĩ amũrorete na gĩthithi kĩa tha. Tũgakenera Ngai nĩ tondũ gatagatĩ ka maũndũ maya mothe atĩ nĩ tũracemania tũkerana na nĩ ma twĩ na riri, nĩ gũkorwo guoko kwa Jehova nĩ gũikarĩte igũrũ ritũ. Bwana asifiwe. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ tũragerera, kwĩhoka Ngai no mũhaka, na nĩkĩo tũrerwo twĩhoke Ngai na tũkirĩrĩrie, tũkirĩrĩrie, tũkirĩrĩrie. Thaburi igana rĩa 45 na kamũri ka 18, 18, Ngai akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra na ngoro yothe. Atĩ twakaĩra Ngai na ngoro itũ yothe, nĩ arĩkoragwo hakuhĩ na ithuĩ, na nĩ arĩũkaga gũtũhatũra hatĩka-inĩ iria ciothe tũngĩkorwo twĩ hakuhĩ nacio. Gweterera Ngai gũtũmaga tũgĩe na hinya. Gweterera Ngai gũtũmaga tũgĩe na hinya. Gweterera twĩtĩkĩtie gũgatũma tũgĩe na hinya. Nĩ tondũ ona mahinda marĩa ndungata ya Ngai yetagwo Samson, mahinda marĩa yakinyire nĩ yanyarirwo nĩ Afilisti, ĩgĩkĩmunywo maitho na mata ũguo ĩkĩenjwo njuĩrĩ, nĩ ũguo ndungata ĩyo ĩgĩtuĩka ya kwaga hinya na ĩgĩtuĩka ya kwaga kuona ona harĩa mbere. O ta ũrĩa matukũ maya makinyĩte, tũtimenyaga Sunday ona tũtimenyaga Monday, nĩ tondũ nĩ tũtuĩkĩte ta andũ makũrĩtwo maitho mao, nĩ tũtuĩkĩte ta andũ matangĩona harĩa mbere, nĩ tondũ mahinda marĩa makinyĩte ihinda rĩrĩ, ona hinya witũ nĩ ũtuĩkĩte wa kũguoyohio, tũgatuĩka a gũcoka thĩ harĩa, nĩ tondũ tũtiũĩ rũciũ rwitũ rũhana atĩa. O ta ũrĩa ndungata ĩno ya Ngai yatuĩkire ya kũmunywo maitho, ona ĩgĩtuĩka ya gũtinio njuĩrĩ, nĩgetha hinya wake ũtuĩke wa gũthira. Hinya witũ rũcinĩ rwega no ũkorwo ũninĩtwo nĩ gũkorwo nĩ mũrimũ ũyũ wa corona. Hinya witũ no ũninwo nĩ mũrimũ wa corona, ona maitho maitũ no mamunywo nĩ mũrimũ wa corona. No atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hinya harĩ gweterera Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ Samson nĩetereire Ngai, agĩikara hau etereire Ngai, ona makĩria njuĩrĩ yake ĩgĩkũra o rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na mahinda marĩa njuĩrĩ yake yakũrire rĩngĩ, nĩagĩire na kahinda ga gũthiĩ kwĩrĩhĩria kũrĩ Afilisti, nĩ tondũ nĩamenyaga atĩ Ngai nĩegũka, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mahinda marĩa aiguire hinya wake nĩ wacoka, maandĩko maraiga aninire andũ aingĩ. Mahinda marĩa atarĩ na maitho, aninire andũ aingĩ matukũ ma mũthia gũkĩra ũrĩa aninĩte andũ mahinda marĩa arĩ na maitho na arĩ na njuĩrĩ yake. Bwana asifiwe. Na koguo mahinda maya maroka maya ma mũthia, kana mũrimũ ũyũ nĩ ũroka kana ndũgũka, ithuĩ nĩ tũkũgĩa na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ tũramera njuĩrĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe. Economy ya Kenya nĩ ĩrokĩra rĩngĩ, Ngai aheo goci, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩraririkanaga njikarĩte hena mũrata wakwa, she's a prayer partner, na thaa ici ahingĩrĩirio Naikuru. Njikarĩte akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ nogire gũikara Naikuru na rĩu nĩ ndĩrenda gũcoka Nairobi. Ngĩmwĩra ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra ndĩrenda tũhoe mĩhaka ĩtuĩke ya kũhingũrwo. Uhuru akiuga atĩ nĩ kũrũgama rĩngĩ ihinda yarũgamire ahingũre mĩhaka, no nake Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ciake citihanaine na citũ, meciria maitũ maraihanĩrĩirie nake ta thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio mũrata wakwa, mahinda marĩa gwatangathirwo mĩhaka ndĩahingũrirwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndaiguire ndamaka na ngĩigua ngoro yakwa yanyitwo nĩ kĩeha, nĩ tondũ nĩ twahoete Ngai na tũkĩmwĩhokera ũndũ ũyũ atĩ nĩ agwĩka, Mwathani agocwo. No aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ we ekaga kũringana na wendi wake, na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũhoyaga atĩ wendi waku Mwathani wĩkĩke. Na rĩu rĩ, tondũ wendi wake nĩ wekĩkire mĩaka ĩngĩ ya kũhingũrwo rĩ, ngĩikara ngĩyũria Mwathani, ĩ ahũrĩra thimũ ngũmwĩra atĩa? Mahinda marĩa ndaikarĩte akĩhũrĩra thimũ the following day, ngĩmwĩra niĩ nĩ wahũra thimũ no ndiũĩ ngũkwĩra atĩa. Akĩnjĩra tiga kũmaka, nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ ndĩraharĩrĩirio, njĩrĩte mũthuri wakwa nĩ ngũcoka, aranjĩrire ona akorwo nĩ gũkũhingũrwo ndigũcoka. Koguo niĩ ona akorwo gũtinahingũrwo ndinamaka. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanaga nĩgetha ngoro citũ ikaiganĩra. Bwana asifiwe. Gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro ĩno ya corona, Ngai witũ nĩ atũmanĩte nĩgetha ngoro citũ ciganĩre, atĩ na no egũtũkĩria mĩnyamaro-inĩ ĩno. Ngai witũ aheo ũgoci. Atĩ namo mahinda marĩa aheire kiugo kĩu, ngĩmwĩra nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa ndĩraikarĩte ndĩroragia atĩrĩrĩ, wahũrĩra ngũkwĩra atĩa? Na niĩ ngĩmwĩra kwĩna gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai mĩhaka ĩyo ndĩkahingũrwo, ũkorwo ũrĩ Naikuru ona ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa hangĩ, hena gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai, na no mũhaka accomplish mission yake nĩgetha ũndũ ũrĩa arenda wĩkĩke ũhinge. Na nĩ ũndũ ũcio ngĩmwĩra kĩ gũkorwo wĩ kũu nĩ ma ndũiganĩrĩte ona wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, no rĩrĩ kwĩna ũndũ Ngai arenda. Njikarĩte ũguo ngĩheo revelation ya mũtumia wa Ruth wa Ngũnjiri wahunjagia, akiuga ũhoro wa kahũa, kahũa. Mutumia wahandĩte mahũa maingĩ mũno na makĩonekana me mathaka mũno, no agĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa athire mũgũnda-inĩ wake agĩkora he ihũa rĩmwe atarĩ. Akĩona ihũa rĩrĩ rĩ, ingĩ ngunguhĩ no ndĩrĩone. Nĩ agĩthire ngungu-inĩ agĩkĩrĩona na akĩona kũrĩa rĩrĩ na agĩthiĩ akĩrĩgũra. No mahinda marĩa agũrire kahũa gaka, okire na akĩhanda, akĩoya mahinda make mothe gũkĩra mahinda marĩa oyete kũhanda mahũa marĩa maingĩ, agĩgaitĩrĩria maĩ, agĩkahe fertilizer. Ona to ũguo, mahinda make maingĩ agĩte na kũgarũragĩra na gũtimĩkaga cua nĩ akarĩmĩra. No thutha wa gũikara mũno, onire kanyamũ kanini gathundũkĩte na aikarĩte ateta mwĩhoko, o ta ũrĩa tũtete mwĩhoko ihinda rĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa corona. Mũtumia neighbor wake matonanĩte matukũ maingĩ akĩmwĩra atĩrĩ, neighbor, no ũke tũnyuanĩre kahũa ũmũthĩ? Akĩmwĩra nĩ wega ĩ, tondũ ona ndĩna matanya maingĩ mũno ngoro yakwa. Mahinda marĩa akĩrire hau, akiuga nĩ gũthiĩ kwa neighbor, rũthingo-inĩ rwa neighbor agĩkora ihũa rĩthakarĩte mũno, ihũa rĩna ũgemu mũingĩ mũno. Akĩũria atĩrĩrĩ, neighbor, na kaĩ ihũa rĩrĩ nĩ thaka ĩ, warĩhandire rĩ? Tondũ niĩ gwakwa ndahandire ihũa ta rĩrĩ, no nĩ rĩaregire kũmera, nyonaga o kanyamũ kanini mũno. Mũtumia ũrĩa akĩmwĩra, aca, gĩtũmi gĩa gũgwĩtĩra kahũa nĩ rĩrĩ, kũrie kana kwĩ ihũa wahandire kũrĩa gwaku, mĩri yayo ĩgeraga thĩ, na yagera thĩ rĩ, rĩgĩũka rĩkĩhanda gwakwa rĩgĩtuĩka ihũa ithaka mũno. Akĩmwĩra nĩ wangenia, tondũ niĩ ndũraga njitagĩrĩria maĩ, no ndirĩ ndamenya atĩ ihũa rĩrĩ rĩakwa rĩokire rĩkĩhanda ũgemu warĩo kũrĩa. Ndĩrakĩra mũrata wakwa atĩ no mũhaka ngĩikara kũu, nĩ tondũ we atigire ahanda ihũa gũkũ Nairobi, no mahũa no mũhaka makorwo me Naikuru, nĩgetha andũ merorere mahũa mau makona me mathaka, nĩ tondũ ena mission ĩrĩa Ngai amũtwarĩte Naikuru akahingia. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio mĩhaka ndĩhingũrwo atuĩke wa gũcoka Nairobi, atĩ nĩgetha we ngoro yake ĩiganĩre, no mũhaka wendi wa Ngai ũkahinga. Mwathani agocwo. Ngaigua gũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ ihũa rĩrĩ thutha wa gũthiĩ rĩkĩgama rũthingo-inĩ rwa neighbor, ihũa rĩrĩ kwĩna ihinda rĩkinyaga rĩgatuĩka rĩa gũcokia ũthaka ũcio kũrĩa mĩri yumĩte. Na nĩ ũndũ ũcio, endwa akwa, mĩaraho ya ũmũthĩ, no ũkorwo nĩ ũreka kaũndũ no ũkona karathundũka hanini, ona biacara ũkageria ũkona ndĩroka wega, no hanini tu ĩrapiki ĩgacoka ĩkagũa. No ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wake rĩ, nĩ kũrĩ na mũcokia wa mahũa agũcokia kũgemia rĩngĩ, nĩ tondũ no ũkorwo wagemirie kwa neighbor na ndũmenyaga, nĩ tondũ he kiugo waheire mũndũ wakuĩte ngoro na agĩtuĩka wa gũkĩra na ũndũ wake ũgĩtuĩka wa kũrũgama. Mwathani agocwo. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũmwe wega ũyũ nĩ ũragũcokera. Ngai aheo goci. Ngaigua gũkenera Ngai ũcio nĩ ũndũ wa gwĩka mawĩko make manene na ma magegania. Mahinda marĩa kwagĩa na mbara thĩinĩ wa bũrũri, gũcaragio nĩ thirikari thigari iria cina hinya mũno kana thigari iria cina ujuzi mũingĩ, nĩgetha ihote gũthiĩ kũhũrana na akorwo nĩ mbara yumĩte kuma mabũrũri mangĩ maroka kũng'ethera bũrũri ũcio. Na nĩ ũndũ ũcio thirikari nĩ yoyaga ihinda rĩa gũthuthuria andũ arĩa mena ujuzi na andũ arĩa mena hinya mũno. Ngaringithania ũhoro ũcio na ũhoro ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ, nĩ mũritũ mũno. Noguo nĩguo Ngai oete ithuĩ o ũmwe witũ agatũtua njamba ciake, atĩ nĩ tũkũhota kũhũrana na ihinda rĩrĩ, atĩ gũkũ ũhoro ũyũ ũcacĩire, maũru maya gũkũ macacĩire, mathĩna maya gũkũ macacĩire, kwaga wĩra, ona gũkorwo nĩ tũrararĩra, ona mĩciĩ ĩgatuĩka na ndigano nyingĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ thigari iria nũmu mbere ya Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ena ũcamba mũingĩ na ithuĩ, atĩ no tũhote kũhũrana na tũtuĩke a gũtoria. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Jesu eraga arutwo ake atĩ nĩ ndĩmũhoeire mũtikae kũgwa, nĩ tondũ nĩ amenyete magerio nĩ magũka, nĩ amenyete ihinda iritũ nĩ rĩgũka, na no matuĩke a kũgerio na matuĩke a kũgwa. Bwana asifiwe. Mĩaraho ĩno, mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo ithe wa wĩtĩkio witũ Ibrahimu erirwo nĩ ekũgĩa mwana, Sara ndaigana gwĩtĩkia, nĩ tondũ onete mahinda mao mahĩtũkĩte. Na mahinda marĩa maikarĩte ũguo, Sara nĩ eciririe atĩrĩrĩ, anga Ngai ũyũ nĩ aikarire mũno, ai onakorwo nĩ ĩno tũrakĩirwo gũka mweri wa mbere, mweri wa kerĩ ũgĩkorwo ethirĩte, na tũgacoka nomo, ona mawĩra tũgacokereria, ona mũtũrĩre witũ ũgacoka nomo. Ũguo noguo mũtumia wa Iburahĩmu onire, akĩona Ngai nĩ aikarire mũno, nĩ tondũ eciragia Ngai amwĩrĩra ũmũthĩ, rũciũ nĩ akahingia. No ũguo tiguo Ngai ekaga. No mahinda marĩa onire Ngai taikarire mũno rĩ, erire mũthuri wake Iburahĩmu, ndagũthaitha oya ndungata ĩno, nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa mwana ũrĩa ũkagaya urithi witũ. No nĩ ariganĩirwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ciĩranĩro cia Ngai, na Ngai eranĩra nĩ ahingagia, nĩ tondũ Ngai ndeyugithagia. Mahinda marĩa Iburahĩmu tondũ atumia nĩ agũkĩgũithia athuri rĩ, nĩ agũithirio nĩ Sara na agĩtuĩka gũkĩgĩa magĩrĩ na makĩgĩa mwana. No Ngai nĩ acokire akĩmũkora rĩngĩ akĩmwĩra, nĩ mwagĩa mwana no ũyũ tiwe mwana wa kĩrathimo, ndĩna mwana ũrĩa ngwĩrĩire. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio mahinda marĩa Iburahĩmu aikarire na agĩthuthuria maũndũ mau, nĩ eciririe aikare o rĩngĩ ehokete Ngai. No ndĩamũtĩkire mũthenya ũmwe, ona ndĩamũtĩkire mwaka ũmwe, ona ndĩamũtĩkire mĩaka ĩrĩ, yamwoire mĩaka 20 nĩgetha Ngai ahingie ciĩranĩro ciake. Mwathani agocwo. Ngarora wĩtĩkio wa Iburahĩmu ngona tũngĩgĩa na wĩtĩkio ta ũyũ wa Iburahĩmu atĩ no tũikare mĩaka 20 twetereire Ngai oke atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ ona gĩtũninĩte hinya o ũguo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ oke atũcenjerie mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tũrehoka Ngai ũyũ mahinda maya atĩ Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Iburahĩmu nĩ egũka. Ngai ũcio wa wĩtĩkio nĩ oka gũtuongera wĩtĩkio rĩngĩ tũhote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Mũhunjia ũngĩ araigire atĩ nĩ ihinda rĩa kũ adapt to the new normal, nĩ tondũ tũikarire tũgĩetagĩrĩra mũrimũ ũyũ ũthire na nĩ wagĩte gũthira. Tũtuĩke a kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai, na twamweterera ndarĩ hĩndĩ agatĩra. Maandĩko me 2 Peter chapter 3 verse 8 and verse 9. Ndũkariganĩrwo atĩ mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri, no ta mĩaka ngiri, mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri ĩmwe harĩ maitho ma Ngai. Nĩ kũmaanisha atĩa? Atĩ ithuĩ no tuone ta kaya Ngai aikarire mũno, no angĩkorwo mĩaka ngiri nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai, nĩ tũrenda kũnenehia wĩtĩkio witũ. Nĩ twagĩrĩirwo kũnenehia wĩtĩkio witũ, tũmenye atĩ Ngai no araigua, na angĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri mbere yake, no egũka gũtũhonokia na no egũka gũtũtwara hangĩ, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na ameni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe, harĩwe, harĩwe hena mwĩhoko. Harĩwe, harĩwe, harĩwe hena mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete gũtwĩra. Nĩ wega mwarĩ wa ithe witũ wa Cikũ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai egũkũhete, na nĩ twakena na nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũteithia maroho maitũ, na ithuĩ tũgetĩkĩra gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na kũhingia uge wakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũrĩkia na mahoya nĩgetha tũcoke tũheo rwĩmbo rwa kuma. Ngai tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakwambararia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania Ngai. Nĩ ũndũ kuma rĩrĩa tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Jehova, nĩ tũkuonete Mwathani, nĩ ũtũtungatĩire Ithe witũ wa matu-inĩ, ona tũkĩgoca Jehova, ona tũgĩthoma mathomo Mwathani, ona rĩu twarĩkĩrĩria na kũigua kiugo gĩaku Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima Jehova. Gĩtũteithie Mwathani gwathĩkagĩra kiugo gĩaku Ngai na kũhingagia uge wakĩo Jehova. Nĩ wega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩtũririkana toguo kiugo kĩu gĩatwĩra Mwathani atĩ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ Mwathani. Nĩ ũgũka Baba na nĩ ũgũtũhingĩria marĩa tũrakũhoya Mwathani. Nĩ ũgũka Jehova Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩ ũgũtũruta kũrĩa tũrĩ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtuĩke wa gũtũririkana na gũtwĩka wega Jehova. Na rĩu Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, ririkana ona arĩa me mĩciĩ-inĩ arwaru Jehova Ngai, Ithe witũ maririkane arĩa tũtungataga nao, ona arĩa Akristiano a kanitha ũyũ Jehova, maririkane mahingĩrie mabata mao Mwathani, arĩa arwaru mahonie Jehova, arĩa mena mathĩna matiganĩte Ngai, tuĩka wa kũmaririkana na kũmanyamarũra Ithe witũ wa matu-inĩ. Mahe hinya ona mongerere wĩtĩkio wa gwĩtĩkia na mana ti itherũ atĩ twakũhoya no ũgũtũigua na nĩ ũgũtũhingĩria mabata maitũ Mwathani, na no tũgũka na nĩ tũgũcoka nyũmba-inĩ yaku Jehova, nĩ ũndũ nĩ ũgũka Mwathani na nĩ ũgũtũririkana no twĩke wega Ngai. Rĩu Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, tũkiuma nyũmba-inĩ yaku Baba, twarana hamwe na ithuĩ, tũgitĩre na hinya waku Ngai, o nginya rĩrĩa tũgũcoka kuonana na tuonana ngumo na ũgoci no ciaku Jehova. Twakĩrekereria harĩwe maũndũ-inĩ mothe Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na twahoya rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu, ũcio Mwathani na Mũhonokia twahoya, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe na hingo ciothe. Amen. Tũrũgame tũinithio rwĩmbo rwa kuma. Kĩmuonei. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhio ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kĩnua theru, kĩgoco gĩkaira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha Thĩ-ĩno yothe ĩroreire. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno